special blessing. Nilikuja kwa hii maombi na support rafiki yangu Reverend Maina OTC. Sasa. Haya, makofi. Sikiria. Wewe watu amada. Wewe ni uko. Wewe tumemaliza pia wao. Wewe to mai to watu amada. Na watu terisi. Mare hoya tuna rwaro Kenyara no ni umonene. Bila mafia Kenyara no ugu toi. Na watu mai to watu. Tauke kuke manaka nua. Tauke kuke manaka nua. Wewe. Ibondo leo kudanagia to mai. Nainya Ibondo leo kudanagia toae ona Kenya kudio toae Ibondo le kagando dumwenga ona Kenya kewo haya ndio Kenya no modo wa Ngai haya okay na tukate mariga rotire piu ya tukate mariga rotire watu na
Asanti. Wehutia haha. Uga arĩa othe mana nyarara. Nduge wega arĩa othe mana nyarara. Ihinda rĩao nĩ ikinyu. Maconorithio nĩ Jehova. Na niĩ arĩa ndananyarara manyau. Ndikamanyarara rĩngĩ. Nĩguo ndikanarĩhio nĩ Ngai. Oya moko maku merĩ nĩguo ũhũrĩre Ngai waku. Rũhĩrĩ wega. Asante sana. Ndenda gũcokia Bishop Karemi haha atotware hau hangĩ.